Ndamwĩrire mweherie mbica cianyu, na wona mwaga kweheria, Ngai no aroka kũmũnina. Mũtungatĩre Ngai, na mũreke Ngai amenyeke. Mũtige kwĩmenyithania, mũreke Ngai amenyeke thĩinĩ wanyu. Rekei ũtungata wanyu waragĩrĩrio nĩ Ngai. Mweherie mbica cianyu ibaũ-inĩ iria mwĩkĩrĩte. Angĩkorwo nĩ mwaregire kweheria, kana nĩ mweheririe, ũhoro ũcio niĩ ndigagĩra Ngai. Ũrĩa wathĩkaga, athĩkagĩra Ngai. Tondũ o na niĩ no gwathwo njathagwo, na ndĩ ũthamaki-inĩ ũyũ wa gũkũ thĩ, ngĩtungatĩra muoyo wakwa, nĩ getha ngona ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ ũramakirie ngoro yakwa na ũragegia ngoro yakwa mũno. Ũhoro wa korona. Na nĩ ndamwĩrire atĩ korona gwakwa yandĩkirwo rũthingo-inĩ. Kwoguo niĩ ona ndĩmakagia nĩ tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai abangĩte noguo gũgaikara, na ũrĩa Ngai arĩkĩtie ũhoro waguo noguo gũgaikara, tondũ augaga akĩambĩrĩria akoragwo ena kĩrĩkĩro. Kwoguo ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũthingithĩtie thĩ yothe-rĩ, niĩ harĩ niĩ ndũrĩ kĩriga. Na ndĩmwĩraga this one for free, ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũhoro wa korona no ũhoro wa kũremera Ngai. Na nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, korona ĩkwĩgarũra maita mũgwanja. Rĩu ndĩraigua ĩ rita rĩa ndiũĩ rĩa kana ĩretwo ndũ ĩretwo microwave ĩ hena ũndũ ĩretwo ũrĩa ĩretwo microfinance anga ũrĩa ĩretwo ĩretwo atĩa ndungata cia Ngai mũtikĩndeithie. Twĩ rita rĩa kana na nĩ matigarĩte maita mangĩ matatũ. Ũhoro wa korona kwĩgarũra maita mũgwanja-rĩ, nĩ getha mwĩtigĩre Ngai, nĩ getha mũcoke magomano-inĩ ma njĩra, nĩ getha mũhere mehia. Korona ndĩrĩ na ndawa, mũrĩethaga ĩno, ĩkegarũra ũũ. Na angĩkorwo nĩ Ngai waririe na niĩ, ĩkĩgarũra rita rĩa mũgwanja, nĩ mũgakorwo mũcokete njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩ mũgakorwo mũhoete Ngai, na nĩ mũgakorwo mũmũthathaĩtie, na nĩ mũgakorwo mwĩtĩkĩrĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga kũgooca Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga kũinĩra Ngai. Na nĩ tũkamũinĩra rwĩmbo. Kenya nĩ tũkainĩra Ngai. Kenya nĩ tũkambararia Ngai. Na kĩgongona kĩrĩa ndamwĩrire atĩ nĩ gĩgakwo Kenya, nĩ gĩgakwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩrĩte nĩ aroka na ndaraikara. Kĩgongona gĩake nĩ kĩrakwo. Nĩ tũramũthathaiya. Tũtirĩmũthathayagĩria State House. Tũtirĩmũthathayagĩria Uhuru Garden. Nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩgakwo bũrũri ũyũ kĩrĩa tũrĩthathayagĩria Ngai. So mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, tabarĩra cia gũkũ gwitũ ikoragwo irũgamĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ Maryland Realtors Limited. Na rĩu nĩ wega ngũririkanie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ atĩ Maryland Realtors Limited Nĩ maroigire matũtĩithie nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrutĩte wĩra nao ihinda inene, na ĩmwe ya project ciao maramĩta Balozi Ridge ĩta njĩra ĩmwe ya gũteithia studio ĩno na kũndeithia ona niĩ mwenyewe. Project ĩno ĩretanirio na niĩ ĩretwo Balozi Ridge. Project ĩno nĩ ĩmwe ya project iria thaka mũno twanakwenderia na project ĩmwe ya iria nginya ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Ta imagine Handũ ha ndagĩka ikũmi kuma Gĩtengera taũni. Imagine 10 minutes from Kitengela town, tũraria ũhoro wa Mũthaiga, korwo Gĩtengera nĩ Nairobi tũngĩraria ũhoro wa Mũthaiga. Ũguo ĩno nĩ bedroom ya Gĩtengera. Wambe ũririkane wega, ũrahĩtũka East Africa University, Ũhĩtũke KAG University nĩgetha ũcoke ũkore kĩganda kĩretwo Capital Block barabara-inĩ ya Namanga Highway. Right opposite nĩ ũgũkora handũ ũkũingĩra ndagĩka igĩrĩ na nĩ mita 300 kuma highway. Highway nĩ rami barabara nene ĩĩ, na ũngĩthiĩ nayo ĩthiĩte nginya Tanzania. Rĩu rĩ, Ndagĩka igĩrĩ wona waingĩrĩra hau kana mita 300 ũkwamba ũtũngwo nĩ mũkawa ũretwo Eden Park Hotel. Kũndũ gũthaka ĩ. Haya, tiga ũguo, woima mũkawa-inĩ rĩ, ũthiĩ ũtwaranĩte na njĩra ĩyo, nĩ ũkuona andũ ta atatũ ũguo marakire hau maconeti thaka mũno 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 makĩria cia gũikara tondũ kũndũ gũkũ bara i sawa, kwĩna maĩ na kwĩna thitima na maĩ nĩ ma kanjũ ũguo nĩ ma tap na nĩ handũ hahoreru mũno ha gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Ũgacoka wahĩtũka nyũmba icio ũgakora ciea 12 cirigĩirwo wega na ikahakwo marangi ma Maryland na igacoka igekĩrwo bacon wega cia 12. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ Gũtirĩ na goro. Cia ici nĩ cia 50 by 100 na igua nĩ cigana 12. Na tiga ũguo nĩ ngũkwĩra kaũndũ ũtoĩ na tũtarakwĩrĩte. Wa mbere thogora nĩ 2.6 million na ngakwĩra we ũkwenda kũrĩha cash nĩ ũrehererio 200,000 ũkarĩha 2.4. We ũkwenda kũrĩha na installment tũgũthondekete. Imagine handũ ha kũruta deposit ya nuthu ya mbia icio ũraruta 750,000. Imagine. To ũguo tu, tũkongerera ihinda rĩrĩa mũndũ aguo nĩ kũrĩha balance, tũkarĩruta mĩeri 6 tũkarĩtwara nginya mĩeri 12 na nĩguo mwaka. Ũguo balance ũkarĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Na ngũririkanie tũkĩheana ngari ya Boston Ridge, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina nĩ aranĩrĩire atĩ wĩna mweke wa kwĩgwatĩra ngari o ĩngĩ kumana na Balozi Ridge brand new Toyota Vitz. Ĩyo nĩ njũĩ ĩgakorwo ĩ KDH oro rĩu. Twĩna mweke wa wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra KDH brand new Toyota Vitz thĩinĩ wa project ĩno ya Balozi Ridge. Tũkaheana o raffle ticket na nĩgetha twĩke ũrĩa tũrekire thĩinĩ wa broti ici 12. Ũngĩgũra ciothe nĩ wainũka na ngari. Mũngĩgũra ta rĩu tuge andũ ana nĩ magũra ithatũ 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 ithatũ, andũ ana nĩo magakorwo magĩ participate. Ũguo nĩwona chance cia kwĩhotanĩra no cirongerereka. Teka atĩrĩrĩ, ta hũra namba ici nĩgetha ũhote gũtũkinyĩra immediately. Namba ya thimũ nĩ wambe ũhũre ya Mr. Maina 0720 721, sorry, 0720 203 721, 0720 203 721. No ũhũrĩre ũkinyĩre Mr. Maina inbox, WhatsApp, WhatsApp call, normal call, kana ũhũrĩre niĩ Barothi wa Thayũ, kana ũni inbox kana ũke WhatsApp 07 98008008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na tukĩrĩ hau no wega gũkũririkania atĩ nĩ twaingĩra kĩhinda kĩngĩ gĩa thigũkũ ya Christmas. Twĩna thikũ 10 cia Christmas. Aha, tũroiga jibambe na 10 days of Chrissy. Twĩna mĩeke mĩingĩ, na ti mĩingĩ mũno, nĩ mĩeke 20, 20 slots cia gũkorwo ũkĩhũrwo mbica. Andũ aya twendi nĩo tũkũhũra mbica na ciringi 2000 harĩ mbica 10. Ĩno nĩ mĩeke kĩbaũ ya thikũ 10 tu ya gũkorwo mũndũ agĩũka kũhũrwo mbica nĩgetha agwĩre ofa ĩno ya ciringi 2000 harĩ mbica 10. Twĩna thikũ 10 na mĩeke kĩbaũ harĩ mbica 10 na ciringi 2000. Kwambĩrĩria rĩ tarĩki 15 Dithemba gũthiĩ nginya tarĩki 25 Dithemba ĩno ya 25th mwaka ũyũ wa 2021. Ũguo we ũkwenda gũkorwo ũkĩbook slot hau thĩinĩ wa mĩeke ĩyo 20, ũkũhũra 0718 4433 33, 0718 4433 33. Twĩha twĩ barabara-inĩ ya Kayole Spine Road, nĩ haha ũguo Sosian Estate Gate C house number 377, tũrigainie na kanitha wa PCA Sosiani, na twĩ thutha wa Shujaa Mall, hakuhĩ na Mama Lucy Hospital na B Center roundabout. Jibambe na 10 days of Chrissy, mĩeke 20 harĩ mbica 10 na ciringi 2000. Nĩ first come first served. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Gĩthae. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ona rĩu ningĩ ngamũkenera nĩ tondũ wa kũhe muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũ kwa Barothi wa Thayũ. Nĩ tũkoretwo twĩ na inyuĩ mahinda na mahinda, ona rĩngĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na rĩu nĩ ndĩronire nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo hihi kwĩna ciũria nyingĩ mũno rĩngĩ ngoretwo ngĩcokia, na rĩngĩ cigakorwo nĩ ciaingĩha mũno ngaremwo nĩ gũcicokia thimũ-inĩ, na andũ magakorwo ciũria iria maranjũria rĩngĩ nĩ so sensitive, na rĩngĩ mahinda magakorwo nĩ makĩngunderera mũno, ngakorwo ndirahota gũcokia ciũria cianyu. Koguo ndĩronire nĩ wega njũke ndĩcicokie ciĩ hamwe nĩgetha ihote kũmũkinyĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩka wega. Na nĩ ingĩenda mbere ya twambĩrĩrie, kana mbere ya ngĩcoketie ciũria cianyu, ona kana mbere ya thiĩte na mbere, twambe tũgĩe na gũcokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Ngai Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, ndambararia rĩtwa rĩaku na ndarĩgoca na ndauga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya ũrĩkĩtie kwamũra Mũrungu mwega na mũigua tha, nĩgetha njũke njaranĩrie na andũ aya aku. Mũrungu ũrĩ tha, we nĩwe waheire andũ aya na ũkĩhe wĩra wa kũrutaga thĩinĩ wao Ngai, na ũkĩndua ndungata ya kũmatungatagĩra. Mũrungu mwega na mũigua tha, na ciugo iria wĩkĩrĩte wĩkĩraga thĩinĩ wakwa nĩgetha njaranĩrie nao nĩ ciao mũthĩnjĩri ũrĩ tha, na nĩkĩo nginyĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie Mwathani maũndũ hihi marĩa mangĩkorwo makĩgia ngoro ciao ona makĩgia mĩtũrĩre yao mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩgetha mamenye ma na nĩgetha ma ĩmakũre ũkombo-inĩ, nĩ tondũ we waugire ma noyo ĩngĩhota gũkũra mũndũ ũkombo-inĩ, na nĩ tondũ nĩyo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha mahote kũmĩmenya na kũmĩkũrana, ona rĩu ningĩ nĩgetha ĩmakũre ũkombo-inĩ. Ndagũthaitha gũkũra andũ aya aku kuma ũkombo-inĩ ũrĩa mangĩkorwo mohetwo nĩ ũrĩa mũũru. Awa Mũthingu marĩkia kũmenya ma ya ũhoro waku ũrĩa wĩ wa ma, atĩ nĩ ũrĩmakũraga ũkombo-inĩ, nao magĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia, nĩgetha Mwathani ũhote gũikara thĩinĩ wao, ona rĩu ningĩ ũhote gũtungata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre ndahoya, ona rĩu ningĩ ndagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tuone na inyuĩ ũhoro wĩgiĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ciana iria iciarĩtwo nja ya kĩhiko, na mũgakorwo mũkĩnjũria ciana iria iciarĩtwo na ũtharia. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo hihi ũkĩrĩ hinya harĩ andũ gwĩtĩkia, o na kana hihi ũgakorwo ũtarĩ hinya no makaga gũkorwo makĩũmenya. Kĩrĩa gĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ njũke nĩ getha ndĩmũcokerie ciũria ciĩgiĩ ciana icio iciarĩtwo nja ya kĩhiko na ciana iria iciarĩtwo na ũtharia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wandehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tiga gũcokia ciũria icio. Na nĩ wega tũtwarane na inyuĩ nĩgetha tũmenye atĩ ũhoro wothe umaga thĩinĩ wa maandĩko, na maandĩko matheru ma Ngai nĩmo matũragia mũndũ na nĩmo matũragia mũndũ muoyo. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũgatũra muoyo ũmenye ũtũragio muoyo nĩ maandĩko matheru ma Ngai. Ngwenda tuone na inyuĩ thĩinĩ wa kiugo twathomete na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa, rĩa Mark, Mark igĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ ciana icio iria Ngai arathimaga. Na nĩ tũgũcokera na inyuĩ kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩe na gũtaũkwo na kũmenya harĩa kĩrathimo kĩa mwana kiumaga, ona rĩu ningĩ harĩa kĩhoto kĩa mwana kiumaga. Rekei tũthome na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mark igĩrĩ kwambĩrĩria mũhari wa 15. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩenda gwĩka ũguo mwĩkĩte, angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Hihi nĩ gũgĩtigarĩte mũndũ o na ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhooto, o iria igetigĩra Ngai? Tondũ ũcio wĩmenyererei maroho-inĩ manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio aahikirie e mwanake. Ũhoro wa mwana gũkorwo agĩciarwo ena kĩhooto, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩwe mũira wa kĩhiko kĩanyu hĩndĩ ĩrĩa mwahikanirie. We hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie wĩ mwĩthĩ, Ngai nĩwe mũira wa kĩhiko kĩanyu. Na hau nĩho kĩhoto kĩa mwana kĩambagĩrĩria, nĩ tondũ Ngai nĩwe mũira wa kĩhiko kĩanyu. Na ekaga o ũguo nĩgetha mũciare ciana ciĩna ũngai na ciana igetigĩra Ngai. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgakorwo nĩ wahika kana nĩ weĩta mũtumia wa mũndũ hatarĩ na mũira ũrĩa arĩ we Ngai, Ciana iria ũgaaciara thĩinĩ wa kĩhiko kĩu weta kĩhiko, kĩhiko gĩtarĩ na mũira, itigakorũo na kĩhooto na itigakorũo na gwĩtigĩra Ngai. Nĩ kũrĩ ciana mĩhĩrĩga ĩĩrĩ iciaragwo gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ mwana ũciaragwo na njĩra ya ũmaraya, na nĩ kũrĩ mwana ũciaragwo na njĩra ya ũtharia. Mwana ũrĩa ũciaragwo na njĩra ya ũmaraya-rĩ, nĩwe ndĩrenda tuone ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ. Nĩ mwana ũrĩa wothe ũciaragwo handũ hatarĩ na kĩrĩkanĩro. Haha nĩ twaigua atĩ Ngai nĩwe ũkoragwo e mũira wa kĩhiko kĩanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe Ngai akoragwo e mũira wa kĩhiko kĩanyu, haciaragwo mwana wĩna kĩhoto. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũciaraga mwana nja wa kĩrĩkanĩro, kĩrĩkanĩro kĩrĩkanagĩrwo nĩ andũ erĩ, na nĩ kũiguithania mũiguithanagĩria, nĩgetha nake Ngai atuĩke mũira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. A, na wona mwarĩkia kũiguithania, Ngai atuĩka mũira, nĩho mwana wĩna kĩhoto aumaga, na nĩho mwana wĩna kĩrathimo aumaga. Mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria, atĩ mwana ũtarĩ na kĩrathimo-rĩ, mwana ũtarĩ na kĩhoto-rĩ, angĩruta kĩrathimo kũ, ona angĩruta kĩhoto kũ? Mwana ũtarĩ na kĩrathimo na mwana ũtarĩ na kĩhoto-rĩ, kĩrathimo gĩake na kĩhoto gĩake kiumaga kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Hĩndĩ ĩrĩa Ishumaeli, hĩndĩ ĩrĩa Ishumaeli aciarirwo nĩ Haga thĩinĩ wa nyũmba ya Iburahimu. Thĩinĩ wa nyũmba ya Iburahimu nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro kĩa Iburahimu na Sara. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩarĩ ho, Ngai nĩ arĩ mũira wa kĩrĩkanĩro kĩu, o na thengia ya gũkorwo Sara ndagĩte mwana. Hagai rĩrĩa agĩire mwana-rĩ, ndatuĩkire mwana wa kĩrathimo gĩa Iburahimu, nĩ tondũ matiarĩ na kĩrĩkanĩro na Iburahimu, na Ngai ndaarĩ mũira wa Hagai na Iburahimu atĩ nĩ mũthuri na mũtumia. Na nĩkĩo hatagĩire na kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ wa Iburahimu. Na nĩkĩo hakinyire atĩ no nginya Ishumaeli angĩaumagarire nĩgetha athiĩ akarathimwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũrathimanaga. Na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ Sara nĩerire Iburahimu aingate Hagai, A Iburahimu nĩ aathĩnirio mũno nĩ ũhoro ũcio na akĩũria Ngai angĩmũingata atĩa. Akĩĩrũo eke o ũguo mũtumia wake aamwĩrĩte. Nĩkĩ? Tondũ Ngai aarĩ mũira wa kĩhiko kĩao na aarĩ mũira wa kĩrĩkanĩro kĩao, na nĩkĩo eetĩkĩririe Iburahimu aumagarie Haga, aumagarie Hagai na Ishumaeli tondũ gũtiarĩ na kĩrathimo gĩa Ishumaeli. Waya gũkorũo hihi mwana ũrĩa ũciarĩte kũrĩa ũciarĩire-rĩ, gũtirĩ na kĩrathimo gĩake. Na kũngĩkinya gũtirĩ na kĩrathimo gĩake-rĩ, nĩ wega kũũria Ngai, na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũmenye mwana ũrĩa ũciarĩte na kĩrathimo, na mwana ũrĩa ũciarĩte hatarĩ kĩrathimo, nĩgetha ũmenye njĩra ĩrĩa ũkũrũmĩrĩra, na nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgũthiĩ kwaria na Ngai, tondũ no Ngai ũrathimanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũciaraga mwana e nja wa kĩhiko, atahikĩte. Mwana ũcio akoragwo aciarĩtwo na kĩndũ twĩtaga ũmaraya. Na mwana ũcio gũkorwo aciarĩtwo under fornication, ndakoragwo atarĩ na kĩrathimo, akoragwo ena kĩrathimo tondũ ndamwĩra haha nĩ Ngai ũrathimanaga. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe waciara mwana hatarĩ na kĩrĩkanĩro, mwana ũcio akoragwo aciarĩirwo ũmaraya-inĩ. Na mwana wa gũciarĩrwo ũmaraya-inĩ rĩ, ndagaga kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ ti ithe wa mwana ũrathimanaga, nĩ Ngai ũrathimanaga. Na tondũ hatiarĩ na kĩrĩkanĩro, kĩrĩkanĩro, kĩrathimo gĩũkaga igũrũ wa kĩrĩkanĩro. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wakora mũtumia rĩngĩ nĩ ahika, hagĩa na kĩrĩkanĩro, no nĩ ahikĩte na mwana, ũgakora mwana ũcio nĩ arathimwo. Arathimagwo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ Ngai ũrathimanaga, na harĩa ndaciarĩtwo na kĩrĩkanĩro, no haha nĩ hagĩa na kĩrĩkanĩro, na hagĩa na kĩrathimo. Mwana ũrĩa ndarĩ na mahĩtia, no harĩa nĩ hagĩa na kĩrĩkanĩro-rĩ, Ngai akarathima mwana ũyũ. And that's why you find most of the time, ũkoraga mwana wa kũhikwo nake, he kĩrathimo kĩmũbuataga. Ona most of the time nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ciana cia kũhikwo nacio nĩ irathimagwo. Irathimagwo nĩkĩ? Nĩ tondũ itikoragwo na kĩrĩkanĩro kũrĩa ikoragwo iciarĩtwo. Haha hagĩa na kĩrĩkanĩro-rĩ, noho kĩrathimo kĩa mwana ũyũ kĩonekagĩra. Thengia gũkorwo wahikĩte na mwana warutĩte kĩrĩkanĩro-inĩ. Hau nĩho ndĩrenda tũthikĩrĩrie wega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkagĩa na kĩrĩkanĩro na mũndũ, na mũrĩkanĩre nĩ mwahikania, na mũciare ciana kana mũciare mwana, ũcoke umagarie ciana icio, ũcitware kwa mũthuri ũngĩ, ciana icio itikagĩa na igai, na itikagĩa na kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wacitwara, nĩ tondũ waciruta kĩrĩkanĩro-inĩ, wacitwara ũtharia-inĩ. Mĩaka ĩrĩa yothe ũgũikara mũciĩ ũcio, ũrutĩte ciana kĩrĩkanĩro-inĩ, ũgacitwara ũtharia-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ cikagĩa na kĩrathimo, o na kana cigĩe na igai mũciĩ ũcio. Na nĩkĩo ũkoraga ciana nĩ ciagaĩrwo indo thĩinĩ wa mũciĩ, ũgakora nĩ ciananga, ũgakora mũciĩ nĩ wathira. Ũthiraga nĩkĩ? Nĩ tondũ gũtiarĩ na kĩrathimo, na gũtiarĩ na kĩhoto, na gũtiarĩ na igai rĩao kũu. O na Ishumaeli ndaarĩ na igai kwĩ Iburahimu, no nĩ aarĩ na igai rĩake rĩrĩa Ngai amũigĩire, na akĩĩra nyina nĩ akaamũrathima na nĩ agaatũma athereme, nĩ tondũ igai rĩake rĩarĩ moko-inĩ ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkaaruta ciana thĩinĩ wa kĩhiko, ũcirute thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũcitware kũndũ kũngĩ, citikagĩa na kĩrathimo na itikagĩa na kĩhoto. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ah, nĩ kũrĩ ciũria ingĩ mũkoretwo mũkĩũria ũhoro wa mũtumia kũhika mũciĩ wahikĩtwo nĩ mũthuri ũngĩ. Mũciĩ wahikĩtwo nĩ mũthuri, ah, mũciĩ wahikĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ, sorry. Mũciĩ wahikĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ ũkoragwo na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrĩ Ngai we mwene nĩwe waragĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkarĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko tiga Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova, atĩ nĩ ngwenda kũmũthaitha, ndũkanaume kwa mũthuri waku ũthiĩ ũkahike kũndũ kũngĩ. Ndũkanaume kwa mũtumia mũtumia waku ũthiĩ ũkahikie mũtumia ũngĩ, tondũ nĩ hakaga kĩrĩkanĩro kĩanyu na Ngai. Na wona mwagĩa na kĩrĩkanĩro kĩanyu na mũndũ hatarĩ na mũira, nĩho hagaga kĩhoto ona hakaga wĩhokeku, na nĩho hagaga kĩrathimo na kĩhoto kĩa mwana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. If you read in the book of Luke 17, 16, 17 and 18, mũthuri erĩtwo ndakanatige mũtumia, nĩ tondũ angĩkamũtiga nĩ agatũma atuĩke gĩtharia, na ndakanahikie mũtumia ũtetwo nĩ mũthuri ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuonaga maũndũ tarĩ guo mabatiĩ gũikara, ona tũgeka maũndũ tũkona tarĩ guo mabatiĩ gũthiĩ, no tiguo. Ũrĩa Ngai augire nĩ augire, na ndarĩ hĩndĩ agacenjia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa mũtumia akoragwo ohanĩtio na mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũtumia mũthuri wake e muoyo, na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore mũtumia atĩ hĩndĩ ĩrĩa aumagaria ciana kana hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ahika kũndũ kũngĩ aciara ciana cikaga kĩrathimo na ikaga kĩhoto. Ciagaga kĩrathimo na ikaga kĩhoto nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũkorwo ciaciarwo kũndũ gũtarĩ na kĩrĩkanĩro. Nĩ tondũ Ngai ndarĩkanagĩra maita merĩ, arĩkanagĩra rita rĩmwe. Na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩngĩoneka, hangĩoneka gĩkuũ. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri na mũtumia matigane-rĩ, no gĩkuũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na kũngĩkinya gũtirĩ gĩkuũ kĩonekete-rĩ, ũtũũrĩte wohetwo nĩ watho wa mũthuri waku, mũthuri atũũrĩte ohetwo nĩ watho wa mũtumia wake matukũ marĩa mothe egũtũũra muoyo. Na nĩkĩo tũraherithia ciana, ũgakora nĩ waciarire ciana na ũkĩrera, no ciana ici irĩ o thĩna-inĩ, itũũraga inyuaga njohi, itũũraga cinyuaga ndawa cia kũrebia, we nĩ ũthomithĩtie ciana no citiĩteithagia, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ciohetwo nĩ watho ũrĩa ũmuohanĩtie hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũgũtũũra muoyo. Reke tuone kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 7, tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga, nĩ tondũ niĩ nyendaga kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. In the book of Romans 7, mũhari wa 2 na 3 ũrauga atĩrĩrĩ, amu mũtumia o wothe ũrĩa wĩna mũrũme-rĩ, aikaraga mohanĩtio na mũthuriwe na watho o hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio e muoyo. No rĩrĩ, mũthuri angĩkorwo nĩ akuĩte-rĩ, nĩ akua-rĩ, mũtumia ũcio nĩatigithũkana na watho ũcio ũramuohithanĩtie na mũthuriwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũtumia atũraga ohetwo nĩ watho wa mũthuri hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũthuri e muoyo. No kũngĩkinya mũthuri nĩ akuĩte-rĩ, mũtumia ũcio ndarĩ watho-inĩ rĩngĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga in the book of First Timothy atĩ atumia arĩa a ndigwa metĩkĩrio mahike. Nĩ Paulo wandĩkire ciugo ici akĩandĩkĩra Timotheo, metĩkĩrio mahike angĩkorwo matakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 60, nĩ tondũ merirĩria ma mwĩrĩ-rĩ, handũ ha makũgie-rĩ, nĩ kaba ũngĩhika handũ ha kwĩhia, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkagĩa na merirĩria ma mwĩrĩ nĩ ũkauma wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩu kiugaga metĩkĩrio mahike nĩgetha maikare wega-inĩ wa Ngai. Na Paulo akongerera akauga atĩrĩrĩ, korwo mwahota gũikara ũguo matahikĩte rĩ, nĩguo ũhoro ũcio ũngĩmagĩrĩra mũno. No tũngĩkorwo mũtingĩhota gũikara ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga mwĩtĩkĩrio mũhike. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maũndũ marĩa maratũnina, maũndũ marĩa maranyarira mĩciĩ itũ nĩ kiugo tharia. Andũ nĩ maratharia, ona magatharia kanitha-inĩ, na magathũkia mĩciĩ yao na kiugo tharia. Ngai nĩ athũire ũtharia na akaũthũra na ngoro. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Rekei hĩndĩ ciothe tũikare wega-inĩ wa Ngai, tũiganwo nĩ wega wa Ngai, ona rĩu ningĩ twĩkage mawĩko make marĩa marĩmũkenagia. Reke tuone ũhoro wa ũmara thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians 5, mũhari wa 5 na 6. Nĩ tondũ ũmaraya rĩ, ũmaraya na ũtharia nĩ indo igĩrĩ tofauti, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjũria ũhoro wa ũmaraya na ũtharia. Ũmaraya ndakwĩra ũhũragwo nĩ andũ arĩa matahikanĩtie. Ũtharia ũhũragwo nĩ andũ arĩa kana wĩkagwo nĩ andũ arĩa manakorwo me kĩhiko-inĩ, ũkauma nja wa kĩhiko. Ũcio nĩ ũtharia, na Ngai nĩ athũire ũtharia na akaũthũra na ngoro. Na nĩkĩo mũtũrĩre wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũritũhĩire, ũkaritũhĩra ciana citũ, ũkaritũhĩra aciari, ona ũkaritũhĩra bũrũri. Nginya rĩu ũrakora atĩ thirikari nĩ ĩrenda kũiga mawatho ũhoro wa ũgai wa indo cia ciana, ũhoro wa nĩa marĩgayaga, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩgayaga na nĩ ũrĩkũ ũtarĩgayaga. Tũngĩtigana na maũndũ macio mothe mothe twĩtigĩre Ngai na tũikare wega-inĩ wa Ngai, ona thirikari itũ ndĩngĩkorwo ĩna wĩra mũritũ. Nĩ tondũ kĩ? Tũngĩathĩkĩra Ngai tũtigane na ũtharia-rĩ, ũtharia nĩguo ũrehete maũndũ maya mothe. Ũtharia nĩguo ũcũngĩrĩirie maũndũ maya mothe. Nĩguo ũritũhĩirie nginya thirikari ũhoro ĩkĩgeria kũgeria kũiga maũndũ raini. Na gũtirĩ hĩndĩ marĩikara raini mũtacoke njĩra-inĩ cia Ngai. Mũtigane na ũtharia nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha. Mũtigane na ũtharia nĩgetha ciana cianyu igĩe na igai rĩrĩa rĩrĩ rĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Mũtige gũkinyĩra indo iria citarĩ cia kĩrathimo, tondũ ona mwacikinyĩra gũtirĩ hĩndĩ ikanyita moko, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ah, reke tũigue kiugo ah, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians ithano mũhari wa ithathatũ, wa ithano na ithathatũ. Eh, tondũ nĩ mũĩ wega nĩ mũĩ wega ũndũ ũyũ, atĩ mũhũri maraya kana mũndũ mwaganu kana ũrĩa ũcumĩkagĩra indo ciene, na rĩrĩ, ũrĩa wĩkaga ũguo no, no mũhoi mĩhianano. Andũ acio-rĩ, gũtirĩ wĩna igai o na rĩrĩkũ akagaĩrwo ũthamaki-inĩ wa Kristo na wa Ngai. Mũhũri maraya ahana o mũhoi mũhianano, na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtirĩ kĩndũ akagaĩrwo. Gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya gũkũ thĩ na ũgae matu-inĩ. Wona wagaya ũmaraya gũkũ thĩ, wona wahũra ũmaraya gũkũ thĩ, igai rĩa Ngai ndũrĩ hĩndĩ rĩgakorwo rĩ hamwe nawe. Ũthamaki wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkawona. Niĩ nĩ ingĩmũthaitha tu mũikare na ũthingu, mũikare na ũthingu thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha ũthamaki wa matu-inĩ-rĩ, ũgatuĩka wanyu, nĩgetha mũgatuĩka kwĩgatĩra ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Augaga nĩ agakinyĩrĩria ciana mahĩtia ma aciari nginya rũciaro rwa kana. Nĩ kũrĩ kĩũria mũranjũragia atĩ ciana cikinyagĩrĩrwo nĩ mehia atĩa? Ciana ikinyagĩrĩrwo nĩ mehia ma aciari nĩ tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ na nĩndĩmwĩraga na ngamũcokerera rĩngĩ, ti ithuĩ twandĩkire, kĩrĩa twĩkĩte nĩ gwĩtĩkia. And if you believe in this Bible, atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩthomaga haha nĩ kĩa ma, nĩ kĩrĩgũtongoragia na gĩgatuĩka gĩa gũkũrũgamia, o na rĩu ningĩ mĩthiĩre yaku ĩgatuĩka ya kwagĩrĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ũhoro wa rũciaro rwa kana-rĩ, reke tuone kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy ithano na mũhari wa kenda, tũigue ũrĩa Mwathani arauga. Deuteronomy nĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani, ndĩmwĩraga thomaga na Gĩkũyũ, nĩ tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya ndĩ Mũgĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe Ngai aragia naniĩ aragia naniĩ Gĩkũyũ, na koguo ngagĩa na ũhoro wa gwĩtĩa na kũmenya atĩ nĩ endire njiarwo kũu na Ti kũbahatisha akĩbahaticĩte, ũguo nĩguo abangĩte, nĩ tondũ nĩ kwarĩ kũndũ kũingĩ ingĩaciarirwo, ĩ hihi na angĩaria ruga ĩngĩ. Iria thomeire itingenagia, no ĩno Mwathani onire nĩyo ĩnjagĩrĩire nĩ ĩngenagia. Reke tuone ibuku rĩa Deuteronomy, Gũcokerithia Maathani ithano na mũhari wa kenda. Na rĩu nĩrĩo ibuku rĩa mũico rĩrĩa ngũthoma, njoke heane ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa Ngai ahete, Nĩ tondũ augaga wona waikara wega, wona waikara thĩinĩ wake, mĩthiĩre yaku ĩrũngĩrĩre, no arĩaragia nawe na nĩarĩkũhithũragĩria thiri cia matu-inĩ. Na kamũira ndĩmũhete thiri cia matu-inĩ iria hetwo, reke twarie na inyuĩ ũhoro wa kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani ithano mũhari wa kenda. Ndionaga wega maitho maya ti ma kwĩigĩrĩra, no nĩ njũĩ Ngai ena hinya. Hallelujah. Mũhari wa kenda. Ndũkana ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, icio nĩ ngai cia mĩhianano, nĩ gũkorũo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩrĩria ciana waganu wa maithe, ti niĩ ndauga, nĩ Ngai wauga, atĩ agakinyĩrĩria ciana waganu wa maithe, Nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Praise the name of the living God. Andũ arĩa mathũire Ngai nĩ andũ arĩa magaga kũhingia maathani make. Maathani make marauga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanatharanie. Na ũngĩgatharania-rĩ, nĩ wauna maathani make. Na kĩrĩa ũgaciara maciaro ma ũtharia-rĩ, gĩtirĩ hĩndĩ gĩkagĩa na kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ wauna rĩathani rĩa Ngai. Atumia nĩ ngwenda mũkindĩrie kũrĩ athuri anyu, athuri na inyuĩ nĩ ngwenda mũkindĩrie kũrĩ atumia anyu, na mũkorwo mũgĩtigĩra Ngai thĩinĩ wa ũhoro wa kĩhiko. Kĩhiko kĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Ngai ũnyitithanagia andũ erĩ, nĩgetha maciare ciana ciĩna ũngai na ciana igetigĩra Ngai. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩrĩkagia kũmenya ũguo, nĩ ũrĩhotaga gũkindĩria kĩhiko-inĩ, ona ũkahota kũhe mũtumia waku gĩtĩo, na ũkahota kũmwenda mũno makĩria. Na rĩathani rĩrĩa rĩnene mũno-rĩ, rĩathanĩtwo nĩ ũhoro wa wendo. Na wendo ũkaga ũgatuĩka nĩguo rĩathani rĩrĩa inene nĩkĩ? Tondũ nĩrĩo rĩohanĩtie maya mangĩ. To kwendana, nĩ tondũ ũngĩenda mũndũ, maũndũ maya mangĩ mothe ndũngĩka. Ndũngĩmũiyĩra kĩndũ gĩake, ndũngĩiya mũtumia wake, ndũngĩrirĩria indo ciake, ona ndũngĩka maũndũ marĩa mothe Ngai athanĩte matikanekwo, nĩ tondũ wendo nĩguo ũtongoretie. Wendo ti kweheria weheragia maathani, nĩ kũmohithania ũmohithanagia, tondũ wĩna wendo-rĩ, gũtirĩ rĩhia ũngĩka, gũtirĩ ũru ũngĩka, tondũ wendo ũtoragia maũru mothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Nĩ ngwenda kũheana ũhoro wĩgiĩ kwendana, nĩ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 13 na mũhari wa kenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ũhoro ũcio wa kwendana, mũtigage kuona ta arĩ o kwendana, nĩ kwendana na kwaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩa marakaragia Ngai. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgakorwo wĩ na wendo, maũndũ macio mangĩ mothe moru ndũngĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Romans, Romans, Romans 13 na mũhari wa kenda. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, amu maathani maya, amu maathani maya, amu maathani nĩ ũndũ Nĩ ũndũ mũndũ ũkĩendete ũrĩa ũngĩ nĩahingĩtie watho. Amu maathani maya, nĩkĩ maathani maya marakĩhĩngĩca? Amu maathani maya atĩ, Ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, o na akorũo kũrĩ o rĩathani rĩngĩ-rĩ, mohanĩtio mothe thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, atĩrĩ, Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete wee mwene. To kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete wee mwene, ũtekũhingia maathani macio mangĩ. Ũhoro wa kuohithania maathani maya-rĩ, waninirwo nĩ wendo. Nĩ tondũ wĩna wendo-rĩ, maũndũ macio mothe magwetwo hau-rĩ, ndũngĩtharania, ndũngĩiya, ndũngĩcumĩkĩra indo ciene, o na ndũngĩhoya mĩhianano, maũndũ macio mothe ndũngĩka, tondũ nĩmatoretio nĩ ũhoro wa wendo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Mwathani Ngai witũ atwĩke wega, na rĩu ningĩ atũmenyerere, ũhoro-inĩ wa gwĩka wega, ũhoro-inĩ wa kũhingia maathani. Mũhuro ũyũ wa riũa, ĩno thĩ yombirwo nĩ Ngai, na tũkĩũmbwo, akĩona nĩ wega tũikarage yo. Indo ciothe iria tuonaga, na iria tũtonaga, nĩwe wombire. Maũndũ mothe marĩa tuonaga, na marĩa tũtonaga, nĩwe watũmire magĩe kuo. Kwoguo tũgĩage na ũhoro wa gwathĩka, na ũhoro wa gũkirĩrĩria, o na kwenda Ngai mũno makĩria. Na wona twarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, Ngai no arĩtũiguagĩra tha, na tha cia Ngai itirĩtũkinyagĩrĩra tũtacarĩtie tha cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ũhoro wa ciana cia kũciarwo na ũmaraya nĩndamũhe, ũhoro wa ciana cia gũciarwo na ũtharia nĩndamũhe, rĩu nĩngwenda kũmwĩra ũhoro wa gũkũũra ciana ici cianyu kuma mehia-inĩ. Nĩ tondũ warĩkia kũmenya ũhoro wa ma, Kiugo kĩa Ngai kiugaga in the book of Hebrews 10 atĩ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩtigarĩte rĩa kũruta mehia. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩtigarĩte, nĩ tondũ korwo nĩ kwarĩ magongona marutagwo-rĩ, thakame ĩno ya Jesu Kristo ndĩngĩaitĩkire. Korwo nĩ kwarĩ magongona marutagwo-rĩ, Kristo ndangĩokire gũkũ etue ta mũndũ, na atũranie ta mũndũ, o nginya akinyĩrĩre kwambwo mũtharaba-inĩ, nĩgetha thakame yake ĩitĩke, akue aikũrũke kũrĩ akuũ, nĩgetha atũkũũre, ambate aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩtigarĩte. Andũ aingĩ nĩ mahenetio na ũhoro wa magongona. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri Ngai araheire na nĩ ndĩrenda ĩkinyĩre ahunjia. Inyuĩ mũhenetie andũ a Ngai na ũhoro wa magongona. Rekei andũ a Ngai mamenye atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩtigarĩte rĩa gũkũũra andũ mehia-inĩ tiga thakame ya Jesu. Angĩkorwo nĩ kũrĩ magongona wĩtagia, angĩkorwo nĩ kũrĩ magongona wĩtagia nĩgetha ũkũũre mũndũ kuma mehia-inĩ, nĩ ũthiĩte kinyume na ũrĩa Ngai onete nĩ kwagĩrĩire. Nĩ tondũ arorire akĩona kĩrĩa kĩngĩkũũra mũndũ kuma mehia-inĩ no thakame ya Mũriũ. Agĩtũtũmĩra Mũriũ nĩgetha oke atũkũũre kuma mehia-inĩ. Andũ aingĩ nĩ mahenekete, ona angĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ makĩnjũria megũkũũra ciana ciao atĩa kuma mehia-inĩ ma ũtharia. Nĩ mathiĩte ona kanitha-inĩ makerwo marute magongona, gũkorwo ciana ciao hihi nĩ ciaingĩrĩire maũndũ matagĩrĩire. Ũgakora mũtumia ahikĩte mũtumia wa kerĩ, agĩciara ciana, ciana ici ciothe ikĩhana nĩ ciatuĩka cia kũnyua, nĩ ciatuĩka cia kũnyua ndawa cia kũrebia, itihikaga na itihikanagia. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ atukanĩrwo. No rĩrĩa maiguire ndũmĩrĩri yakwa-rĩ, mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria. Rĩu ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ ahunjia mũthenya wa ũmũthĩ, mũtige kũhenia andũ a Ngai, na mũtige kuogomia kiugo kĩa Ngai. Thakame ya Kristo nĩ ĩiganĩte. Mũndũ akũrehera mathĩna ma ciana ciake, mũndũ akũrehera mathĩna ma famĩlĩ yake, mũndũ akũrehera mathĩna ma mũthuri wake, mũndũ akũrehera mathĩna ma mũtũrĩre wake, mũneane kũrĩ Kristo, mũigĩrĩre moko, naguo wĩra ũcio ũngĩ ũtigĩre Ngai. Rekei ũhoro wa gũcokia ngatho ũcoke thĩinĩ witũ, nĩgetha rĩrĩa waigua nĩ waringĩrwo kĩama, nĩ ũrĩthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokia ngatho, no ti gũtwara magongona nĩgetha wĩkĩrwo, ti gũtwara magongona nĩgetha ũhingĩrio. Ona rĩrĩa Kristo arĩ gũkũ thĩ, ahonagia andũ, ona akarutana ndaimono, na ageka maũndũ manene, no eraga mũndũ, thiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai waku, ũthiĩ ũgacokie ngatho. Rĩu gwatuĩkire atĩa? Atĩ nĩ magongona marĩambagĩrĩra mbere ya mũndũ kũringĩrwo kĩama. Rekei kĩama kĩa Mwathani kĩringĩke, nayo, naguo ũhoro wa gũcokia ngatho-rĩ, ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha Mwathani atũre thĩinĩ witũ. Twĩkĩrĩte magongona, tũkeheria Ngai kĩgongona-inĩ, tũkaiga kĩondo harĩa mbere, tũgatuĩka rĩu tiga mbeca ingĩruta magongona, tiga indo citũ cingĩruta magongona, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Andũ a Ngai makanyarirĩka, andũ a Ngai magathĩnĩka. Hũi-ĩiya wakwa ngoretwo ngĩaria na andũ, ngaringwo nĩ tha, na ngera Mwathani, korwo wagĩa na ũguũrio wa kũguũrĩria andũ aku, makũmenye, mamenye ũrĩa ũrutaga wĩra, mamenye ũnene waku, Mwathani no wĩke wega. Nĩ tondũ andũ aku nĩ mahenetio. Ahunjia, inyuĩ mũtuĩkĩte mũkweheria kĩgongona kĩa Ngai, mweherie thakame ya Jesu, mũige kĩgongona kĩanyu. Mwathani aranjĩrire nĩ aroka na mwaki wake na nĩ aroka kũmũnina. Akorwo mũtikwĩrira, akorwo mũtikweheria kĩgongona kĩanyu, mũige kĩgongona kĩa Ngai, Mwathani nĩ aroka kũmũnina. Mwathani nĩ aroka kũmweheria. Mwathani nĩ aroka kũmũriganĩria arute wĩra wake. Nĩ tondũ andũ aya nĩ ake, ng'ondu ici nĩ ciake, nĩ aroka gũciĩrĩithĩria. Aranjĩrire nĩ onete kũnyarirĩka kwa ng'ondu ciake werũ-inĩ. Itirĩ na arĩithi, nĩ ihũtĩte, ikanyota, no itirĩ na arĩithi. Nĩ aroka kwĩrĩithĩria ng'ondu ciake. Magongona mweherie kanitha-inĩ. Rekei igongona rĩrĩa rĩarutirwo rĩmwe rĩa kũigana rĩtuĩke nĩrĩo rĩrĩrutagĩra andũ ake wĩra, na nĩrĩo rĩrĩkũũraga andũ mehia-inĩ, na nĩrĩo rĩrĩkũũraga andũ mathĩna-inĩ, mũtige gwĩkĩra kĩgongona kĩanyu. Niĩ ndĩmwĩraga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩndamwĩrire mweherie mbica cianyu, na wona mwaga kweheria, Ngai no aroka kũmũnina. Mũtungatĩre Ngai, na mũreke Ngai amenyeke. Mũtige kwĩmenyithania, mũreke Ngai amenyeke thĩinĩ wanyu. Rekei ũtungata wanyu waragĩrĩrio nĩ Ngai. Mweherie mbica cianyu ibaũ-inĩ iria mwĩkĩrĩte. Angĩkorwo nĩ mwaregire kweheria, kana nĩ mweheririe, ũhoro ũcio niĩ ndigagĩra Ngai. Ũrĩa wathĩkaga, athĩkagĩra Ngai. Tondũ o na niĩ no gwathwo njathagwo, na ndĩ ũthamaki-inĩ ũyũ wa gũkũ thĩ, ngĩtungatĩra muoyo wakwa, nĩ getha ngona ũthamaki wa matu-inĩ. Korwo nĩ indo cia gũkũ thĩ cianjigana, iria ndĩ nacio hihi no cinjigane, nĩ tondũ ciothe nĩwe ũhete. O na iria itarĩ nacio nĩ ciake, angĩenda kũhe no ahe. Rekei tũtungate Ngai, na tweherie ũhoro wa magongona thĩinĩ wa kanitha. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩrutagwo nĩ mũndũ, akarakario nĩ magongona marĩa marutagwo nĩ mũndũ, makeheria thakame. thakame ya Jesu. Araugire mũreke thakame ya Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ yeheragie mehia na yeheragie maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Gũtiarĩ igongona rĩngĩ rĩabataranagia, nĩ tondũ korwo nĩ kwarĩ-rĩ, magongona manarutwo, magongona ma njino manarutwo, ona thakame ya mbũri yanatwarwo kĩgongona-inĩ nĩgetha yeherie mehia, no timo abatarĩtio nĩmo, na timo maiganĩte. Thakame ya Kristo nĩ yaiganire. Praise the name of the living God. Andũ aingĩ nĩ manyarirĩkĩte gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Inyuĩ mũhũragĩra thimũ mwĩ diaspora, na nĩ ngwenda kwanja kwamba gũcokeria mũtumia wĩtagwo wa Mũthoni ngatho wĩ US, ona gũkorwo nĩ ũniarikĩte US na ngakorwo itegũka, nĩ menyete ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ĩkinyĩte, na ndiagaga gũka US atĩ nĩ tondũ ndingĩenda gũka, no nyende gũka, no Ngai ndandũmĩte US, no no njũke gũcera, no ndũmĩrĩri yake nĩ ĩmũkinyĩire. Platform ĩno ya Barũthi wa Thayũ ndanyitithanirio nake nĩ Ngai nĩgetha ndũmĩrĩri yake ĩmũkinyagĩre. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mũkinyĩire ona mwĩ bũrũri wa kũraya, nĩ mũkinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai na ĩkamũteithia. Nĩ harĩ mũtumia ũrahũrĩire thimũ e UK, onake Ngai witũ amũrathime, na ndiregete gũka UK ona kuo no njũke, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩu kĩanyu na kĩama kĩu kĩanyu mũcemanagia gĩa atumia. Nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ĩmũkinyĩire. Ti gũka itangĩũka UK no njũke, no njũke gũcera, no ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ĩmũkinyĩire. Koguo mũtikone kũrema kana muone hihi kwĩyenda kana muone hihi gwĩtĩĩa. Ndiĩtĩĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũhaica ndege oke, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũmbũka, no nĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na ndirauga ũguo atĩ ndanjĩrĩte njũke, no ndiendaga gwĩtũma kũrĩa itarĩ mũtũme, nĩ tondũ ndũmĩrĩri nĩ ĩmũkinyĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩniarika gũka gũcera nĩ ndĩũka, ona nĩ ndĩaria na atumia acio mwendaga njũke njarie nao, no ngagoca Ngai nĩ tondũ ndũmĩrĩri nĩ yambĩte ĩkamakinyĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ũhoro ũcio ũngĩ ndĩrarĩkirie kuonio nĩ Ngai nĩ ũramakirie ngoro yakwa na ũragegia ngoro yakwa mũno, ũhoro wa corona. Na nĩ ndamwĩrire atĩ corona gwakwa yandĩkirwo rũthingo-inĩ, koguo niĩ ona ndĩmakagia nĩ tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai abangĩte noguo gũgaikara, na ũrĩa Ngai arĩkĩtie ũhoro waguo noguo gũgaikara, tondũ augaga akĩambĩrĩria akoragwo ena kĩrĩkĩro. Koguo ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũthingithĩtie thĩ yothe rĩ, niĩ harĩ niĩ ndũrĩ kĩriga, na ndĩmwĩraga this one for free, ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũhoro wa corona no ũhoro wa kũremera Ngai. Na nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, corona ĩkwĩgarũra maita 7. Rĩu ndĩraigua ĩ rita rĩa ndiũĩ rĩa kana, ĩretwo ndũ, ĩretwo microwave. Hena ũndũ ĩretwo, ũrĩa ĩretwo microfinance, anga ũrĩa ĩretwo, ĩretwo atĩa ndungata cia Ngai mũtikĩndeithie. Omicron. Mwathani Ngai witũ akũrathime. Twĩ rita rĩa kana, na nĩ matigarĩte maita mangĩ 3. Ũhoro wa corona kwĩgarũra maita 7 rĩ, nĩgetha mwĩtigĩre Ngai, nĩgetha mũcoke magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha mũhere mehia. Corona ndĩrĩ na ndawa, mũrĩethaga ĩno ĩkegarũra ũũ. Na angĩkorwo nĩ Ngai waririe na niĩ, ĩkĩgarũra rita rĩa 7, nĩ mũgakorwo mũcokete njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩ mũgakorwo mũhoete Ngai, na nĩ mũgakorwo mũmũthathaĩtie, na nĩ mũgakorwo mwĩtĩkĩrĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga kũgoca Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga kũinĩra Ngai, na nĩ tũkamũinĩra rwĩmbo. Kenya nĩ tũkainĩra Ngai, Kenya nĩ tũkambararia Ngai, na kĩgongona kĩrĩa ndamwĩrire atĩ nĩ gĩgakwo Kenya nĩ gĩgakwo, nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩrĩte nĩ aroka na ndaraikara. Kĩgongona gĩake nĩ kĩrakwo, nĩ tũramũthathaiya. Tũtirĩmũthathayagĩria State House, tũtirĩmũthathayagĩria Uhuru Garden. Nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩgakwo bũrũri ũyũ kĩrĩa tũrĩthathayagĩria Ngai, kĩrĩa gĩtakarutĩrwo magongona mangĩ, kĩrĩa gĩtakaingĩrio thahu, kĩrĩa gĩtagathahio nĩ mũndũ, nĩ gĩgakwo bũrũri ũyũ, na nĩ gĩgatuĩka mũhiano wa mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ gũgakwo kĩgongona ta kĩo gĩa gũthathaĩria Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Mahinda maya kwĩna mũrimũ ũyũ wa corona rĩ, nĩ harĩ kĩoneki Ngai aranyonirie. Nĩ aratũma araika araika ake, na hĩndĩ ĩrĩa aratũma araika ake nĩgetha moke mahonokie andũ ake kuma kĩng'ũki gĩkĩ. O mbica ĩyo mũrona ya korona ĩna mĩigua, ĩhana ta ĩna mĩigua, ũguo noguo Ngai arona mũndũ ahana. Mũndũ aihũrĩtwo nĩ mĩigua, na mĩigua ĩno ararĩkirie kũnguũrĩria nĩ mehia. Wĩhagia rĩmwe, ũgakorwo na rĩngĩ, mũihũrĩte mĩigua kuma mũtwe nginya magũrũ. Araika ake aranyonirie magĩũka, maroka kũhonokia mũndũ, no moka gũkũnyita nĩgetha makũhonokie, ndũranyitĩka nĩ mehia. Kwoguo ũhoro wa korona nĩ mehia matũmĩte tũhũrwo na mũrimũ ũyũ. Na nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha-rĩ, twĩrire mehia, tũhere mehia, tũtige gũcarania na njanjo, tũtige gũcarania na ndawa, tũcaranie na Mwathani. Nĩ tondũ nĩ arenda gũtũhonokia. Ndĩronire araika ake maroka kũhonokania, no nĩ tũiyũrĩte na mĩigua, mĩigua ya mehia, tũtiranyitĩka. Onawe ũngĩkĩrwo ũnyite mũndũ wĩna mĩigua-rĩ, ndũngĩhota kũmũnyita. Na nĩgetha mĩigua ĩno ya mehia ĩhote kwehera, o ũguo ũrona mbica ĩyo ya korona ĩhana, ũguo nĩguo mũndũ ndĩronire ahana, na ndarahutĩka nĩ mehia, ena magigi mbere ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Na rĩu nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũiguĩra tha, rekei andũ aitũ bũrũri witũ tũhere mehia. Kũhera mehia gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarania. Kwehera mehia gũtirĩ mbeca irabatarania. Gũcokerera Ngai gũtirĩ kĩndũ ũrabatarania. Atũheire ũthamaki ũyũ tũhũ na akiuga tũtungatagĩre tũhũ. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ ũyũ ndĩramũtungatĩra, nĩ tondũ nĩ ahete ũndũ thĩinĩ wakwa nĩgetha mũgĩe na ũhoro wa gũkũrana atĩ ũhoro wa korona nĩ mehia. Na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai aranjĩrire, cindano ya korona thirikari Ndĩkae kũgarũra wĩtĩkio wa mũndũ. Arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa cindano, arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa gũthecwo, arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa gũthondekwo, rekei wĩtĩkio wao ũikare wĩ mũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũgitĩirwo nĩ kĩgongona kĩa igũrũ. Gũtikagĩe mũndũ ũkũringĩrĩrio gũthecwo cindano angĩkorwo wĩtĩkio wake ũtũrĩte etĩkĩtie atĩ nĩ Ngai ũhonanagia hatarĩ ndawa. Rekei andũ acio maikare ũguo na magitĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũmatũũrĩtie nginya hau makinyĩte. Kuuma rĩrĩa mũndũ aciarirwo na harĩa akinyĩte, angĩkorwo ndarĩ cindano arĩ athecwo, o na ya korona, ndĩrerirwo ndĩmwĩre mũtikamaringĩrĩrie na mũtikamarute wega-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa mũndũ etĩkĩtie, arekwo etĩkie, nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa igũrũ aratungatĩra, ti ũthamaki wa gũkũ thĩ. Ũthamaki wa gũkũ thĩ ndũka interfere na ũthamaki wa matu-inĩ. Mũreke arĩa metĩkĩtie kwaga gũthondekwo maikare ũguo na matigathecwo cindano. Nĩ tondũ wona mwamatheca cindano, wona mwamaruta wĩtĩkio-inĩ wao, kĩboko kĩa Ngai kĩ igũrũ rĩanyu. Ũhoro ũcio nĩ ndamwĩra, ũhoro ũcio nĩ ndera thirikari, ũhoro ũcio ũngĩ, mũtige gũthondeka maathani gũkũ thĩ megiĩ kĩhiko na ũgai. Mũtigĩre Ngai ũrĩa aathanire, mũthome maandĩko make, mũmenye ũrĩa Ngai athanĩte, mũtigane na mawatho ma gũkũ thĩ. Rekei andũ maathĩkĩre Ngai, na wona marĩkia gwathĩkĩra Ngai, maũndũ macio mothe nĩ megũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ maikare mũbango-inĩ wa Ngai, andũ maikare order-inĩ ya Ngai. Mũtige gũthondeka maathani manyu, mũtige gũthondeka maũndũ manyu. Mũreke ibuku rĩa Ngai rĩrĩa itheru na maathani make marĩa matheru, mũreke matũtongorie. O ta ũrĩa eerire Musa, atĩ ũngĩgakinya bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro, akĩĩra ciana cia Isiraeli itikanatigane na maathani make, na itikanaage kũmahingia. O na ũmũthĩ, rekei tũhingie maathani ma Ngai, tigai gũthondeka maathani ma ihiko, tigai gũthondeka maathani ma igai, rekei ũhoro ũcio ũrĩa waigĩtwo nĩ Ngai ũikare guo. Ũhoro wa thirikari na ũhoro wa ihiko itirĩ handũ iraingĩrana, mũreke wĩra wa Ngai ũrutwo na wĩra wa Ngai wĩtware. Ngai nĩ arakarĩte nĩ bũrũri ũyũ, akarakara nĩ ũtharia, na rĩu mwarĩkia kũingĩthondeka maũndũ ma ihiko, nĩ mũrathiĩ na mbere gũcangĩra ũrĩa andũ megũtharia, ũrĩa andũ mekũraihĩrĩria Ngai, na rĩhia rĩu nĩ rĩthũrĩtwo nĩ Ngai, na augaga ndarĩ hĩndĩ akarĩenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha, Mwathani Ngai witũ arotwĩka wega, tũikare wega-inĩ wa Ngai, na wona twaikara wega-inĩ wa Ngai, no tũkũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Mahinda nĩ maroka Mahinda nĩ marakinya ma Mwana wa Ngai kũguũranĩrio. Ekũguũranĩria mũndũ, ndakaguũranĩria andũ. O mũndũ aikare wega-inĩ wa Ngai, mũndũ amenye Ngai, atungate Ngai wake, ũtegũtungata Ngai wa mũndũ ũcio ũngĩ. Makanitha-inĩ, mũreke tũtungate Ngai, o mũndũ atungate Ngai wake, na amũtungate ũrĩa ekuona nĩ kwagĩrĩire. God bless you. So, Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, tabarĩra cia gũkũ gwitũ ikoragwo irũgamĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ Maryland Realtors Limited. Na rĩu nĩ wega ngũririkanie mũroreri wa Barũthi wa Thayũ atĩ Maryland Realtors Limited nĩ maroigire matũtĩithie nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrutĩte wĩra nao ihinda inene, na ĩmwe ya project ciao maramĩta Balozi Ridge ĩta njĩra ĩmwe ya gũteithia studio ĩno na kũndeithia ona niĩ mwenyewe. Project ĩno ĩretanĩrio na niĩ ĩretwo Balozi Ridge. Project ĩno nĩ ĩmwe ya project iria thaka mũno twanakwenderia, na project ĩmwe ya iria nginya ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Ta imagine handũ ha ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni. Imagine 10 minutes from Kitengela town. Tũraria ũhoro wa Mũthaiga, korwo Gĩtengera nĩ Nairobi tũngĩraria ũhoro wa Mũthaiga. Ũguo ĩno nĩ bedroom ya Gĩtengera. Wambe ũririkane wega, ũrahĩtũka East Africa University, ũhĩtũke KAG University, nĩgetha ũcoke ũkore kĩganda kĩretwo Capital Block barabara-inĩ ya Namanga Highway. Right opposite nĩ ũgũkora handũ ũkũingĩra ndagĩka 2 na nĩ mita 300 kuma highway. Highway nĩ rami, barabara nene, na ũngĩthiĩ nayo ĩthiĩte nginya Tanzania. Rĩu rĩ, ndagĩka 2 wona waingĩrĩra hau kana mita 300 ũkwamba ũtũngwo nĩ mũkawa ũretwo Eden Park Hotel. Kũndũ gũthaka ĩ. Haya, tiga ũguo, woima mũkawa-inĩ rĩ, ũthiĩ ũtwaranĩte na njĩra ĩyo, nĩ ũkuona andũ ta atatũ ũguo marakire hau maconeti thaka mũno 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 makĩria cia gũikara, tondũ kũndũ gũkũ bara i sawa, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na maĩ nĩ ma kanjũ ũguo nĩ ma tap, na nĩ handũ hahoreru mũno ha gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Wacoka wahĩtũka nyũmba icio, ũgakora ciea 12 cirigĩirwo wega na ikahakwo marangi ma Maryland, na igacoka igekĩrwo bacon wega cia 12. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ gũtirĩ na goro. Cia ici nĩ cia 50 by 100, na igua nĩ cigana? 12. Na tiga ũguo, nĩ ngũkwĩra kaũndũ ũtoĩ na tũtarakwĩrĩte. Wa mbere, thogora nĩ 2.6 million, na ngakwĩra we ũkwenda kũrĩha cash nĩ ũrehererio 200,000 ũkarĩha 2.4. We ũkwenda kũrĩha na installment, tũgũthondekete. Imagine handũ wa kũruta deposit ya nuthu ya mbia icio, ũraruta 750,000. Imagine. To ũguo tu, tũkongerera ihinda rĩrĩa mũndũ aguo nĩ kũrĩha balance, tũkarĩruta mĩeri 6 tũkarĩtwara nginya mĩeri 12, na nĩguo mwaka. Ũguo balance ũkarĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Na ngũririkanie tũkĩheana ngari ya Boston Ridge, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina nĩ aranĩrĩire atĩ wĩna mweke wa kwĩgwatĩra ngari o ĩngĩ kumana na Balozi Ridge, brand new Toyota Vitz. Ĩyo nĩ njũĩ ĩgakorwo ĩ KDH oro rĩu. Twĩna mweke wa wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra KDH brand new Toyota Vitz thĩinĩ wa project ĩno ya Balozi Ridge. Tũkaheana o raffle ticket na nĩgetha twĩke ũrĩa tũrekire thĩinĩ wa broti ici 12. Ũngĩgũra ciothe nĩ wainũka na ngari. Mũngĩgũra ta rĩu tuge andũ ana nĩ magũra ithatũ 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 ithatũ, andũ ana nĩo magakorwo magĩ participate. Ũguo nĩwona chance cia kwĩhotanĩra no cirongerereka. Teka atĩrĩrĩ, ta hũra namba ici nĩgetha ũhote gũtũkinyĩra immediately. Namba ya thimũ nĩ wambe ũhũre ya Mr. Maina 0720 721, sorry, 0720 203 721, 0720 203 721, na ũhũrĩre ũkinyĩre Mr. Maina inbox, WhatsApp, WhatsApp call, normal call, kana ũhũrĩre niĩ Barũthi wa Thayũ, kana ũni inbox, kana ũke WhatsApp 07 98008008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na tukĩrĩ hau, no wega gũkũririkania atĩ nĩ twaingĩra kĩhinda kĩngĩ gĩa thigũkũ ya Christmas. Twĩna thikũ 10 cia Christmas. Aha, tũroiga jibambe na 10 days of Chrissy. Twĩna mĩeke mĩingĩ, na ti mĩingĩ mũno, nĩ mĩeke 20, 20 slots cia gũkorwo ũkĩhũrwo mbica. Andũ aya twendi nĩo tũkũhũra mbica na ciringi 2000 harĩ mbica 10. Ĩno nĩ mĩeke kĩbaũ ya thikũ 10 tu ya gũkorwo mũndũ agĩũka kũhũrwo mbica nĩgetha agwĩre ofa ĩno ya ciringi 2000 harĩ mbica 10. Twĩna thikũ 10 na mĩeke kĩbaũ harĩ mbica 10 na ciringi 2000. Kwambĩrĩria rĩ tarĩki 15 Dithemba gũthiĩ nginya tarĩki 25 Dithemba ĩno ya 25th, mwaka ũyũ wa 2021. Ũguo we ũkwenda gũkorwo ũkĩbook slot hau thĩinĩ wa mĩeke ĩyo 20, ũkũhũra 0718 4433 33, 0718 4433 33. Twĩha twĩ barabara-inĩ ya Kayole Spine Road, nĩ haha ũguo, Sosian Estate Gate C, house number 377, tũrigainie na kanitha. Kanitha wa PCA Sociani na twĩ thutha wa Shujaa Mall hakuhĩ na Mama Lucy Hospital na B Center roundabout. Jibambe na 10 days of Krisi mĩeke 20 harĩ mbica 10 na ciringi 2000 nĩ first come first served. Thank you so much.